You see, nowadays, repairs, especially nguo inere, they have since become more minimal. Gutumari. Thiko ine konyihite muno. Well, mario ko mafundi ma gutuma no na view, but not as much. Muno ni gutuma nguo no. Repairs ti muno. Actually kirio githie misi wa especially maraikara goko in towns. Ndwitene ndungiagiria cindano na uthi muci gutire muci utari uthi na cindano aici ni ukwaga na ciakanyagiririo kalenda-ini wega uthi ukaigwo na thiini mutikanange yes cindano kalenda-ini ka yathecagiririo kalenda-ini yes na mundu amenyagwo ni agia hakiri wakinya kuhota kuingiria uthi ki cindano-ini hano aigaga rigitho uguo gwiciria uguo niguo ko hinya gutuika president guku na noguo thabari ya muoyo hinya ona mandiko ni marauga kuri andu amwe kuingira ikenero ri eta kuingiria cindano ha barathi kugerea karima ga cindano ngamira no kaundu kau ni gangia utangire especially realize te uniform yaku ni ndumukuru ciri kaundu kau ni gakuri ya ndagika ta 10 gwikira uthi cindano-ini no menya guthire thitima you are working on firewood kona ni karegire biu ugakahaka mata ukahaka no kagucia ga streamline kana kakaingira ugithi kugucia weciria ni kaingirite ugakora kana kaingira rwere rumwe ugirwo atigwo nja riu ningi ni wira wa gukabira ringi ucokere ani kware gacindano karia kanini ruria runene na andu othe ni mamenya gutuma yes even small kids at least you used to know it our backstitch the very basic one hemming na andu icio ciari maundu mangi riu yari advance home science ino ya zigzag ri that was a basic course othie muno tamenya okay zigzag ukirio kwa kundika aiwe no akundika ukona no atiga nguo ngunyarani ukagatha makiria no ndikasigani kinyatha giaku ni geikaro thina okagira finishing ukauga ati hold for today ingicokera na rimwe ni muoneka muri athinu muno uniform yaku kana nguo itembukite nyugwa kana mundu ria yuake agiva ri gutumira na uthi wa burana na ni nguo ya material you are the epitome of poverty. You are actually looking like poverty itself. Wagi. Tumiirwo kwaja chat. Nuona chat ya thukuru. Otumiirwo na uthi wa burana. Na ndohana ingia rangi. Chat ni ya green. No otumiirwo na yellow. Wana kiama kia mbas kindu kingi kiari kiagi muno kwaga piu tondu na gutire nduko ngiakorie rwongo atirendia ifungo ifungo gifungo ona ni wathiaga muthiete gucera kundu wakora nguo citarahuthika igiteo kana ragi ukauga tinirio ifungo ukamunya ifungo no gathaya wega uino giecita spare kibuke baire kiria muigaga uthi ugaikia ifungo niure mwene wakoraga shati yaku ya thukuru ri ni yahura kifungo kia hakuhe na mukonyo no riu kifungo kiria kionekana ri previously gia safaga burana uguo ni kinene ni gitungu ela gifungo akiana gikonyo tondu kio kifungo kiria kironekire ukora kirakiuma auto kinene ri haha kuingiria kifungo ni hetwo arame ni ongongerere kifungo kinene kiiganire
Angiona nĩ warihagwo nĩ maitũ guo rĩngĩ nĩ ũgũrĩirwo cati njerũ ũguo we mastera-inĩ maku ma wana na mbara cia ciana ũkanyitĩrwo cati nĩ mũndũ ĩgatua ibungo ikora ũkainũka na cati njerũ ĩtarĩ ibungo. You will be annihilated. Cati njerũ. What are you trying to ndona nyatha cia tene cia thukuru cia na ibungo ciakorwo na ibungo nĩ ciatangaga mũndũ mũno ũkurĩtwo. Utanoka nyororo ningĩ nacio ciarĩ another hazard for young men. Rĩ nyororo ya tene yarĩ cuma. Gwĩcia na twana twaheagwo ibungo icio because of it was a safety measure. Precaution for the future generation. Tondũ gũtirĩ kahĩĩ gĩekĩra kĩnyatha kana thirarĩ ya nyororo. The first few times they encountered injuries. Hazard. Nĩkĩ? Nĩ nyororo. Ndiakweire mũndũ ama. Ũka. Kwa kana rescue mission. No kahũrwo rũkunyo. Kahũrwo rũcio rũkĩũgucagie. Kagucia kĩnyatha mbere. Rĩo abatie. Ayua kahũra bureki. The Gen Zs don't know that we twathire kinya training ya kũhinga nyororo. Yes. Because we had serious hazard. Na nyororo na was another layer thing. Ũngĩathũkirie nyororo you are done. Onda gũtiarĩ mabundi ma gũthondeka nyororo. Angĩore nĩ kwagaga nyororo ya repair. Yes. Ĩkahũrwo uthi. Ĩgacirwo permanently. Rĩu ũkĩenda gũthiĩ hanja ndogo kana ta mũndũ ũrathi main. No, we are from the struggle. Hey, yamba ya fascinate. You've never seen it. Yes. You just had your first zipper. You are fascinated. Oh, you are. Okay, manya. It's our Newton's law of motion. An object was in motion remains so until acted on by a force. Kazi ni wero meta serious ri. Na no ero nyororo rutungu. Arehirwo code dry ya Safco. It almost was a minor surgery. Hey, that is a serious one. Like a 53.